Anasema tutatembea pamoja. Muthenya wa ira mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto maratwarite kambĩini ciao mwena wa Ikamba-inĩ. Harambee! Hamwe na maundu maria mararĩrĩirie nĩ kũũria mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũingĩra kĩama kĩa Jubilee na gũtiganĩria mwahũ wa NASA nĩguo marutithanie wĩra na gũkũria gĩcigo kĩu. Na nilikuwa natumana kwa ndugu yangu Kalonzo, jameni, unajua mimi ni rafiki yangu, mimi sina ubaya na yeye, asitoroshwe na huyo mjamaa. Huyo mjamaa ni kupotea, wanapotea. Tunaelewana? Mwambieni yeye akuje, tuungane, tufanye kazi. Mimi nikimaliza hii miaka 5 mimi naenda nyumbani. Washirikiane na huyu ndugu yangu wasongeze taifa mbele. Hauna namna gani jameni? Kalonzo nĩ agĩire kĩene mĩario ĩyo akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma atiganĩrie mwahũ wa NASA na kũingĩra gatarũ-inĩ ka Jubilee karĩa aroiga gakirie gũthirĩrĩra. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo nyũmba-inĩ cia mohoro, Kalonzo aroiga ĩno no kambĩini na akoiga aikaria gĩcigo kĩu nĩ mamwĩtĩkĩtie kumana na maũndũ marĩa amekĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ĩrĩa akoretwo ũteti-inĩ. Kalonzo aroiga igeria rĩa Uhuru na Ruto nĩ kuonania atĩ nĩ matete mwĩhoko wa gũthurwo rĩngĩ, noguo maretha njĩra ciothe kuha aikia kura. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.